Itora-inĩ rĩa Nesut kaunti-inĩ ya Naikuru, Sairo wa Kamunge mũrĩmi wa mbembe arĩ mĩbango-inĩ ya kũnyabara mũgũnda wake thutha wa gũketha. Kĩba kĩa mũrĩmi ũyũ nĩ kuona maya gũkorwo maketha make ma mũico ma mbembe mwaka ũyũ thutha wa thirikari kũrũgamia ũbandi wa mbembe matũra-inĩ maya, ikiuga mbembe ici nĩ cituĩkĩte kĩmamo kĩa ekinaĩ rĩrĩa ciakũra. Naomba serikali aturuhusu tupande mahindi na tukubaliane kama kulikuwa na jambo ambaye serikali ako na target, wasitufungie mahindi kwa sababu iye ndio amekuwa tegemeo letu. Mukano uyu uri urajire kurutithio wira tariki 9 mweri-ini uyu ukuthie na mbere o nginya mweri-ini wa Dithemba mwaka uyu, thirikari ikiuga riri ni ikinya ria mbere wa muiria yethete kibonia gia gutura. Majangiri ambao wanapanga kuangaisha wananchi katika sehemu hizo wanatumia zile sehemu za mahindi, zimelimwa mahindi kama maficho yao, na tuko na fununu kwamba bando katika msimu huu wa upanzi ambapo uko sahihi, huenda kukawa ikifika mwezi wa 6 hapo mwezi wa 7 huenda kukawa na mchafuko mwingine. Ona gũtuĩka nĩ ikinya rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri, gĩcunjĩ kĩa arĩmi kiugĩte ũrĩmi wa mbembe nĩguo aingĩ mebokaga mĩbango-inĩ yao ya o mũthenya. Na nimeajiri watu karibu 100 kufanya hiyo kazi, na nimewalipa kila mtu, nimelipa zaidi ya 100. Kwa hivyo tunasaidia tena upande wa kusaidia watu wa upande huu. Rĩu arĩmi aya matarĩtwo methe mĩmera ĩngĩ ya kũbanda, makiuga nĩ ũndũ ũkũmoya ibinda rĩnene mangĩkanjĩrĩria kuona umithio ta ũrĩa maramenyerete. Na tunataka tupande mahindi asikule na njaa, manake hakuna serikali itasaidia sisi mpaka tushibe, na watoto itakula nini ikikataza si mahindi? Jino moja ikikuuma unang'oa meno yote kwa mdomo. Yes, huwezi ng'oa meno yote, unatoa hiyo moja. Kwa hivyo wale criminals ambaye sio wengi, wachache ambao wanaingia kwa mahindi, serikali inaweza tafuta hawa criminals. Aikari a matura maya morĩte thirikari yethe njĩra ingĩ cia kũbĩtana na ekinaĩ, makiuga ikinya rĩa kwaga kubanda mbembe rĩkũmaberithia na rĩaya kũmanĩka ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.